Ngwatanĩro ya arutani a mathukuru ma secondary nĩyo KUPPET rũhonge rwa Mombasa rĩu yugĩte mwaka ũyũ arutani 3 nĩ makuĩte kumana na mĩrimũ ya ngoro na higo, ũndũ ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirio nĩ arutani kwaga kũheo motungata mega ma ũrigitani. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene nĩwe Linet Kamadi, marauga ona arutani arĩa mahurũkĩte makoretwo na mathirĩ matarĩ mararĩhwo, makĩũria mwandĩki wao athũrime werũ mũbango wao wa ũrigiti. Mathiĩte na mbere na kuga arutani matirĩ na mbeca cia kũrĩha motungata ma ũrigiti, makiuga ona mĩcara yao ndĩraigana. Longer going to eat bitter herbs and cactus, na nyinyi munakaa mmekula the best of food under ACs on chairs that are going round. So we ask TSC, CEO, kindly revisit your program na mambo na insurance. Walimu tunahitaji insurance nzuri. This money ambayo TSC wameona kwamba haiwezi kufika huku, waseme venye katibu wamesema leo, hao pia waingie kwa SHA, watoke kule CIC wakuje wakae katika SHA.